Raundi kindu ngiri 60 riu. Ngiri 60. He muraji na ciana ciake ithukite ithatu. Iragacigurira. Ciathukirie ya mbere igithukia ya keri irathukirie riu ya gatatu. Na no aragura. Anjigire kugura ingi. Rĩrĩa njĩrĩga kũria rĩ arĩ kĩndũ hau ngiri 60. Ngiri 60. Unengere ciana itoe ciringi ethagwo atia? Nĩ ũgacoka ũgakĩmagũrĩra rĩu ũkamagũrĩra game. Tiguo. Ũgakĩmagũrĩra game nĩ ngiri 3. Ngiri 3. Ũkamekĩrĩra hau. Rĩngĩ no mũgũrĩre ta 3. Tondũ rĩu mĩaka yao hau ikinyĩte nĩ mĩaka ya game. Yes. Nĩ tondũ rĩu ithata rĩrĩ tarĩ mahingĩte thukuru rĩ. Nĩguo wĩra ũrĩa mũnene makoragwo naguo wa gũthaka aya me town wa gũthaka kĩrĩa wa gũthaka magathukia ya mbere na magathukia ya kerĩ ona reke tuge average nĩ kĩrĩa nĩ ngiri 50 yes kwa nĩ mathũkĩtie kĩndũ ta 150 yes mbeca nyingĩ kwa andũ manyua nyingĩ gũkĩra icio arĩ mweri inaia atia ona mweri katuge inaia Ndiona mũndũ kena gũthiĩra kũrĩa kĩnyua mbeca ta icio. Aza. Ciana inaia. Ti nyingĩ ciana ciaku ithũkangĩtie. Nake mũndũ kena especially gũthiĩ ũguo ũthiĩte ta ũrathiĩ Nyĩrĩ rĩ. Kũgũra PS5 ĩmwe ũcoke ũtuĩke nĩ wagũra ya kerĩ rĩ nĩ ũndũ ũrĩ hinya. Acio. Ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Ona ya mbere ũragũra yake. Nĩ ũgũraga we ya mbere nĩ akũgũra. Atĩrĩrĩ. Nĩ kwĩmanĩrĩria agũre. Rĩu ũrakĩgũra yake na ndũrĩ watonga we mwenyewe. Ndũĩ kũmĩoperate. Ndũĩ kũmĩoperate. Ona mwana agĩka ũndũ. Nĩ uru mũno gwĩtuaga itonga haha na ndũrĩ watonga. Yes. Tabiuria nyamũ ĩyo ndũgũrire mwana nyau. Ngamĩaga iria rũcinĩ. Eni aruta wĩra. Ũgĩkona nyau ĩyo ĩna gĩko nĩ agakũĩra wĩra ũrĩa araruta. Nyamũ reke ngwĩre ithuĩ tũreretwo tũtamĩonete rĩ. Ona mwana angĩkwĩra ũmĩake kana ũmũteithĩrĩrie kũmĩconnect rĩ. Ndũngĩhota. Ĩkoigua ndakwĩra atĩrĩrĩ. Tarĩ mũthuri ũcio rĩ. Let me tell you. Nĩ group ĩtagwo tũmĩtaga group ya kĩ. Ya andũ atũreta the middle class. Middle class. Ati mwana nĩ agũthũkia nyamũ ĩyo rita rĩa mbere. Agathukia rĩa kerĩ na ũkagũra nginya rĩa gatatũ. The third time. Yes, they are just being irresponsible. Magathukia rita rĩa mbere. Then where is a good dad? Ũgacoka ũkagũra rĩngĩ. And then tondũ ona matirĩ na mũtwe mwega rĩ. Magathukia nayo. Magathukia oneyo. Ũgathiĩ ũkagũra ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa pressure. Yes. Ya kuma kũrĩ aciari. Ya kuma kwĩ mũtumia na ciana ici. Pressure. Yes. Othi wĩre baba wanyu maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Baba wanyu no agwĩte na thutha kũrĩa thĩka wakĩngira ndiagũtigĩte wĩ mũkĩu. Atĩ ũramĩgũra mbia cigana. Mũriũ. 60,000 baba. Mũriũ. Magathũkia. Na ũkagũra na mũtumia ũcio na ciana icio marĩ o kũu. Kawaritire. Hĩndĩ mauga ngũkane. Ndigĩ tũmĩte mĩthirimo-inĩ yakwa. Tũrĩa maũndũ mangĩ mekĩriga. Ũngĩgũra ng'ombe ya mbeca icio rĩ. Let me tell you. Reke nyambe ngwĩre ngũteithie ngwĩre. You see, na maica andũ maraikara matarĩ mao. No na mũndũ ũcio my friend. Aikaraga thĩ ndĩgua na ti gwake. Gũkombora. Na agũrĩre ciana PS5. Imagine. Ya 50,000. Ndamũria ngĩmũria kũndũ magũrĩre nyau. Wapaye nyau. Yes. No mcoke magũrĩre kagũikara getagwo kĩrĩa. Kaciwawa. Ũthiĩ kwa ngoni. Yes. Yake nĩ ĩraciarire. Mũria arendia atĩa akwenderie kana ngiri 30. Arabu. Yes. Kaũndĩ ingĩgũra ngiri 30. Ithe ndahana nyina. Nĩ ta rĩrĩ nĩ tohete Fresian ũkamĩhe mbegũ ya Zebu. Twana tũrĩ ndĩratuonire tũthiaga na nyina. Wakĩgũra goro ũguo nĩkĩ? Na rĩu tũgacoka tũtuĩke kĩ? Ũria ngoni arendia atĩa? Ndingĩgũra. Nĩ 30 kamwe. Atĩrĩrĩ nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ndũĩ ta rĩu. Kagui kau ka ngoni rĩ. Kanyina rĩ. Nĩ ga-trained. Nĩ karĩa ka maburabũrĩki. Nĩtiguo. Yes. Tũtũ twana tuothe tũciarĩtwo rĩ. Twana twa mĩbi. Twana ngui ici cia kawaida mĩbi. Rĩu wangĩroka na handũ mbũkũria aratũiya maiyo. Akarekereria na kũu njaga. Eri.
Amnarekereirie. Agota ndwe mbegu. Taru ugoka mugunda. Nigukwira atiri ng'ombe no ri. Ina ihu. No niguo muvira. Wanyita? Yes. Uria tuhete. Kogo muvira uyu ni wa ngiri 8. Wanyita? Yes. Uyu ni biased. Kogo wina wira kungikwenderia ng'ombe ngiri 150. Wisa? Wisawa. Wisawa. Ni uramenya ng'ombe iria ni kuona iria. Exactly. Riu kagui gaka kagoni ri. Gaciarite tugui. Ndie ka tuhana ithe ka tuhana maithe. Aja ni ithe ka tuhana ithe. Ithe no muthemba ucio ni kire ni kuramataana ithe. Mavu abreki meku. Kaiga ukiaga ciarwo. Ogwerage kana karehire gwaku. Gayoka kiono kwa. Ekuizia kwira cieta gwokiria. Domevi. Tomina na booster. Nasba. Naziba. Athiriri. Nakwira athiriri. Maiza andu amaraikara mamweri. Aya middle class. Yes, ni maiza mekwenda merorwo muno tondu wa riri. Yes. Nyamona ndamba ukuri mamba ya cigana tondu anjirire no taguo. Ma around tare uthaisi PS5 ri. Era around 60. Tawe uri ukanyita ngiri 60. Ukagurira ciana ciaku PS5. Na ndi ciana ithatu tondu akina ciana ithatu. Magathukia. Wanyita? Yes. Igathuka by the way. Haya, ukayo pressure ni nyina. Ati matie na ira kuruta cia thire cia ikurukire. Ukagura ingi. Nditiguo. Ukagura ingi. Magathukia. Ukagura ya gatatu. Ndenda ukuria atiriri mwana uyu by the way tondu na ni guthoma ni guthoma ri. Arikia guthoma ri. Wenda kujia mwana ni agetha wira. Asa. Ciana ici by the way nikiora kiroko na gatiriri kimundu by the way kina miaka 35 gitirutaga wira. Asa. Gikaraga ku mucie ku by the way. Na nginya nikiamenyire kurugana ni kimundurume. Meda to twakwikana na laptop. Exactly. Tondu ni wake muguririo na laptop. Riu arenda kuwa atinda akioya video no aka mix video no neno. Akaita ritwa hau uguo ni mixer ni DJ. Agekera TikTok. Yes. Atucio niguo wira uria araruta. He's not being a real man. Yes. Tondu riu kuria mucie ri ndwe na gukunja riu na gukunja ungihurithia ngari yaku ri riu tuke no ahurithia ngari ri we gondo na insurance yuga ndi kuria uthie kuria uguthie thitiguo makona hau ucio no ikoro intentional. Exactly. Ndio yake ni ugeka uguo angikora insurance ni rakubundithia lesson ri mwana waku ati ni amenya ati ni athukia kindu tunamufunza umwire atiriri that is being irresponsible. Yes. Na turari horo wa mbeca nyingi ni mbeca icio by the way ciganite kwakira mundu nyumba na gugukiria. Yes. Na guko isagine ni wakana bitoide cia gutua mugunda ri ukomwakira by the way no mavati all around. Yes. Na mahigo ko ethi na mahiga. It's very possible. Yes. Icio ne bia njiganu. Riu ke imagine atiriri mbeca icio ri unegerete tu ya child na wikaraga thinde gua na ne komborete na mugunda ngwira mwega wi handu hega ri wi kanyonyo uli kwa broti ya ngwira wi handu hega wenda irio ni resedi ugaga ndugikona mbia na ndio ugaka na ndio kana wetereire ambatere mbia kendia na wi haria thinde gua. Yes. Nyumba ya ngiri 25 ni hekwenda riri maundu mangi ndungira mundu tiganaga nake karange na make no ringi ni ukiraga ukaroko na twina kori mukeho tondu riu no ukimagurire rita ria mbere. Yes. Mathukia ri wihinyaniriria pio na konde kena kindu rari wodi. Exactly. Yes. No amagurira mathukia ri uhoro wao na nyamu okinye hau reke magacigua akwa neighbor mami ona ugo makonaga eno ni twaguriirwo reke ngwire guthuka yathukire ciana by the way ni ithomaga wadona usoma by the way. Yes. Nuona ona mwana hingo cie ni mamenyaga that they know. Yes. Ni mamenyaga ati twathukia and I know and I can tell you. Yes. Tondu ni twathukia ndari ndangithondeka na ndangrehe kindu ta kiu ringi. They will know. Yes. They will be very careful. Very careful. Ndu ake magwitia kindu kingi. Yes. No gakimena ri muririkane muriaribu PS5. Yes. Si ndio? Hiyo nitawabaia tu so that I can see how you behave. Yes. Ukamarehera kindu chipa kamarehera magathukia. Yes. Kuma matigwitagia kindu ukora magithondeka mibira yakire mamenyire guthondeka mibira ya thogithi
magetha mandathi maminyore na eni magetha matuge muvira matigwetagia anything else acha yes ona muvira wenye nda matige gwitia makio you don't reward responsibility yes but they know wanyita they know now how can you tell me ati oi na kaguteithie ngwire ukithikagiriria micie na guku guru gongori ture behave by the no ko tutikaikara ku ani ukaigwa thikiriria uthikagiriria ndu mena hoguo uigwe discipline ile koragwo riu iku yes mwana ko ni akorirwo muithikiri yes athukia kana tuike ni athukia maithikirio wanyita athukia he has to earn money through wira ari rutaga ku araruta wira ku mucie kurenga nyeki no arathambia korido one bia guthondekithia maithikiri na kumekici wa ngari ya igipakwo itherũ ciria giukira ngari ni theru maheagwo wira ndirakuhitha maheagwo wira ukerwo atiri mmeharibu ni sawa okay fine I'll go and check okay imeharibu nini imeharibu hii na hii okay tuge roko ni indo ingiringo na ta TV ndio mathukagia ginya TV tigiru matathukagia cio kora ni mathukirie ginya decoder na nio makiroragira we ndio ndio thiko cigara wikaraga kwirora TV koraga decoder ri ege aicira iguru giitiriria mai kenywagira mai ugiitiriria ikihia wanyita wakimera muriaribu is okay then okay fine I'll buy another one and it goes for 5,000 so you'll have to work for it yes wakimera riu ri mokira rucini uthambia korido ni igana arutaga wira thiku 50 kwaja kubu iko 50 na gukoro wako gutire itheru na goko guo raigwa gikwira na goko nikuo wandokoragwo goko nikuo maundu makoragwo makiriga ate manana ukamugura PS5 edi agathukia ukamugurira ingi agathukia yes ukamwira baba usijanta nikienda tutaenda kununua ingine eni no coka wikara huko ngiri 3 cia maguta uthaina mutwe mwega we maundu mangi nimekwenda kurorwo especially ureri utwe naguo wa riri uyu wakuaga atiriri ndikurera ciana ciakwa ni ndekire ati uria ndarerirwo itikuria thina uria ndareire na maracoka magatuika ki gutire ndu ino ya mundu angiuria maracoka magatuika tiga mutinda mugithiurukana nake hau ndakwira kiria kinene uiguaga riu makirikia form 4 guo akoragwo tu na laptop tondũ ukimugurire nginya laptop na gutinda guku kinege na bypass uranege na gutinda guku no mwangi wakwa na njithithirie guka ndi munini muno ira ni taifu na ndirakoria hau magicokaniria ngingira guo ndanyonete yakoria gicokeria nyina ndaingi mugutha githuri ndi murage kana muiritu waku nerehire kana hau ugike atia a responsible parent they are becoming very tondu gutire na wira wa kuruta hakuna kazi ya kufanya by the way ni matinde kuma githaka game macoke kuma hau gutire mwana utari na kiria utari na thimu na ndungeka ukontrol kuria maraingira you cannot na niyo mekirire wifi hau especially kwanza umenye tha ici internet maundu maria mekuo matarahithiko na utangihota kuga ati niwekira ati nyamu ya ciana urakora mwana waku ethagwo grade kini getha mathio ne ngirarugo mathio junior seminary grade 6 junior secondary grade 6 TikTok na roi we ena account ko na ni apostaga na grade 6 na ni postaga na doe we koko netwekire content creator eko ndogakiona muoyo wakua meia make ya kule iguru kayo horo iboko ni saitani akuraga atiri ndukuhorwo muno we icio ni cioreri muru nikura mone kurera ndugucinwo muno tugucina kara ka muira ndungiahotire kurera ciana we turagucina kara ka muira tu ukonge ni kuhira mbere icio ni cioreri macio ni meia moreri muru etauria atiriri mwana ena PS5 ena TV nyumba yo nena thimu na wifi otire mundu wanaga guthire control tondu we na mwena nyina mwena mwe busy muno mugithii guthukuma na ni wega mura mathukuma nigetha moto gwikara maica macio maikare wega
Ndirerire na ndagwirire wa ikara kama kunjurithia ngundi kama no menye indo ciaku cia haha we fanya kazi kwa bidii gutire kindu ndiona kimwe onaki na nio makuririkanagia nginya wifi akwira ati kari kinenenge ona we ndumenyaga we ona ringi huthagira da bado we ona ndumenyaga thimu yaku ikingira gwaku connect na wifi ndumenyaga wifi igithira no marakuhurira guku na marakuhurira wi wira-ini kana wi njohi-ini akidadi tulipie wifi imekatwa kamera sina pesa akidadi sasa tulipie tunataka kuwatch please kama kwa please koroni aluma kwira na tunasikia uko kwa club alioru ayo makono la matrini tu ni nyina wala yarepa mabia kwa nini yako kwa ba todo nyino la kada kuingira TikTok matire wifi Sajira mwana cio na mwana cio mutarire na kwina nja tondu magire kuria memburi na kuria mugumo na kuria kungi na kuria kwanyu koguo kwina nja iku kundu mangiuma mathake ona egwo kurutirwo wira ndina wira ngirutwo ku mangigithambia njeo no mere mathambie thingo mathambie thingo ukikimagurira nginya rangi every kiria makaka rangi ruthingo ruu na brush ni magure rangi na brush kama ule rangi na brush kama moria kutukania na turpentine otamu wakona karengi otamu rangi ya kagathi karia kaikara kama ule rangi ya kagathi kire ihe igere hau na muiretu umwe na makire secondary na meha na mwana kene we junior secondary aya ngime form 2 na form 3 kama hera tukutiaga wira wa kurutwo gutiaga wira wa kurutwo by the way tukanagire tuweciria ati ni wira gutakoragwo aca ugathondeka nginya kitchen garden hau ukamahe wira ucio ni marute mawira macio ukamekizwa kumoni ure makumivanga no ri we withindigua we na uikara maica ma mundu wigitathuru mundu rutaga wira na thirikari na ndu wa matenda na hetwo nginya security yake na ya gwake mucii riu we wira waku na mundu gwitwo maceria wa system no umwe wira wanyu na guthondeka system ya thuka nginya eterere gathuka na withindigua na nduragura PS5 ithatu ni pressure ya ciana ariko raigua andu mathirerwa thaici tikaingi andu marahuruka uhoro aca atwira gwathe ni akihuruke uhoro thio wega riu na wahitia njira no sawa rahuruka uhoro ni pressure na ndui and all that na gwi compare na aria angi ciathire cia ikurukire kwenda kurera ciana uria be utareriwo cirereta cia ng'ania umekire maundu ariu ri muthuri murata akwa na ngenaga muno nie ringiaragia na athuri tondu ringi na ringi ni mangenagia na ngathoma tu maundu tuingi muno. There is a friend of mine also who told me akire nyumba na agicoka agiaka swimming pool ku iguru nyumba-ini yake akita na aka swimming pool ku iguru agite na aka swimming pool no hoti ucio ku iguru ndo ena cio ena tunyamu no riu njiraga atiriri ona ni eriraga ni awira uriku tondu ciana ciake no ciendaga guthii na guku nja gutiri withambagira ku swimming pool iyo mathie thambagira tengu wira kumimaintain kumithambia na kumicunga giko no coke umenye mairi ma kanju maria marekirwo iguru uria ciana rita cigana tonyaga hau ni bata rimwe kundirainwo tiri withambagira kuu ita ngiri 50 akira kinyoke uria tiri na no amenya nyamu yo kumiaka ku iguru no ko ringi arire kindu ta milioni 3 true mbeca ringi angiongereire milioni cia Kenya agure ngari njeru athiaga nayo kaigua wega ana heane kanitha yani aya milioni icio 3 akira nacio swimming pool kana ona angĩakĩgũririo handũ hangĩ hagĩikare indo nyingĩ na ũkarora nginya mĩciĩ indo nyingĩ itihũthĩkaga na uangalia tarĩu nĩ ũraingĩra gwaku ingĩra gwaku wega wambie gũtuĩria wone indo iria ũngĩmomora na ũheane kĩndũ gĩtarahũthĩrwo indo cia jimu ĩni ciĩ kũu gũtirĩ mũndũ ũrahũthĩra
You know, by the way, is called komete kou. Tira ho ka jacuzzi. Yes. Tino aguri okia ka jacuzzi kou. Yes. Tire mundu ingiraga kou. Ria muicoro yagire mundu. Aikirire mundu. Ai. Mutumia bakwa ni de wa guthinjwo riu ndihota gwikunjira hau. Ndeko kironda ne gituraga. Ara ningi handu harari riu. Hada swimming pool. Ako na swimming pool ikoraga ciana hiko ciothe Sunday afternoon kana Saturday afternoon cenda guthie guku kwa muingi amatire magethambira ri methambagira ri kana guku mikawa-ini mundu ina nyamu twamita ki PS5 ri ari coka bate ku iguru agethambira thaci gutire swimming pool ati ari wiki hau na guthambira ukaga bande kuona andu angi magethambira exactly yes arenda kumira na guku akarihe 300 na kuu ni biri yes we mwenyewe naona ndungithambira tondu ona mathaa ma gwithambira ndungimona ona ningi ona ndui Reto pia wakigeire. No riu ri. Andu no wakiwika ina swimming pool gwako. Akite nyumba na kure iguru ni swimming pool. Githe swimming pool. Na hingo maintenance yayo ya mweri no kagiri 20. Soko kaharo kendie nyumba etaruhio rutwiku. Rumatienda komya mundu akoragia ha tena swimming pool. Riu ri rukieheria swimming pool. Heria swimming pool thi tuthiethambagira ithui. Thie gwithambira heria nyamu yenderia nyumba ita yenderia nyumba ita swimming pool kana ukimomo ne kuwekaga yamu iyo okay tani uri thie gwaku ikare thi wambirie gutwiria indo iria ciothe itahuthikaga kuu kindu giku wona wagurite no kagura goro kurire ona itihuthikaga yes ukaga nginya gwi kioro kimo rumu imwe wakite kuu ngimana ina nginya kioro na utie mundu meingiraga kuu asa irio kuu buri na kona kuma na utie mundu wa mekoma utire mundu mekoma utire ke ikaragwo irio kuu urore na no nginya thambio nega kihurago bio na rio hau ri mundu rahutia indo cia gym tugure ati twina turitengeraga kuu atanganire oko uguo muthenya ucio kiona wira ucio ndungiruta